Kamiti ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ yatinda mĩhang'o ya gũthũrima thibitarĩ mũnene wa Mathari ũrĩa ũrĩ mwena wa Muthaiga. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mathibitarĩ marĩa mambĩrĩirio mĩaka ya tene na rĩu ũrĩ na mĩaka 110 ũgĩtungatĩra mũingĩ, kũrĩa ũmũthĩ nĩguo thibitarĩ ũrĩa mũnene bũrũri-inĩ harĩ ũrigitani wa mathĩna ma meciria. Kamiti ĩno ya mbunge ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Robert Bukose yuma gũthũrima ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩruta wĩra na oho gũkũrana mathenya marĩa marĩho marĩa marabatara gũtangĩkĩrwo nĩguo gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And it is our request that all the counties be detailed to ensure that at least they have mental health workers and a mental health clinic at the bare minimum. Thibitarĩ ũyũ ũrĩ na itanda itanyihĩire 700 no kumana na ũingĩ wa arwaru arĩa mokaga kũmatha motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ makĩria a mĩrimũ ya kĩmeciria. Thibitarĩ ũyũ ũrĩ na ũkunderu wa gũtungatĩra arwaru aya, kuona o mũthenya arwaru matanyihĩire 150 a kĩmeciria nĩo matungatagĩrwo. Patients do not share beds here, so what we do is we add additional mattresses on the floor for them to sleep on, especially in the civil side where there is always congestion. We have a total of 13 wards that offer inpatient services for mental health. 3 of these are the forensic wards that cover the mentally ill offenders. No na gũtuĩka thibitarĩ ũyũ ũkoretwo wetereire gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.2 nĩguo mahote gũtangĩkĩra maũndũ matiganĩte ta kũwaramia, kwandĩka arigitani makĩria. Kamiti ĩno yugĩte nĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ ũyũ nĩ ũrĩa mũkagĩra kĩgĩna kĩnini gĩa gũtangĩkĩra maũndũ ta maya na makĩria gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na wodi cia kũigana. If we increase the number of staff, it cannot be directly related to the number of patients we will see, but it will be related to the quality of care that we give. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ wĩitũrũrire na kũheana mathĩna marĩa mamagũmĩire ta ũnyihu wa ndawa itiganĩte. We buy these high value in quotes medicines where the patients improve quickly, and we met them, and I'm sure you didn't see, you have not been here, you didn't see what you expected, the picture people have outside. And this is what we are saying. We need these medications not only available in Mathari, but available in the whole country. We don't have an adolescent or child mental health facility anywhere. And it's only that in Moi Teaching and Referral Hospital where they have 4 virtual beds which they reserve in case there's a mentally unwell adolescent or child. In this facility we have renovated 1 ward, but we are unable to open it as a child and adolescent ward because of lack of adequate human resource and also the equipment required. Thengia wa mathĩna marĩa magũmĩire thibitarĩ ũyũ, kamiti ĩno nĩ tũgĩrĩrie ikĩro cia ũtheru thibitarĩ-inĩ ũyũ na nĩ ũbatiĩ kũrũmbũiyo amu nĩguo thibitarĩ ũrĩa mũnene wa kũrigita mathĩna ma kĩmeciria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.